Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake mũthenya ũyũ wa Jamhuri Day. Jamhuri Day 2022. Guoko kwa Jehova, guoko kũrĩ hinya nĩ gũtũkuĩte na gũgatũtwara mwaka ũcio wĩ wothe na wĩhokeku wake ũgatũkinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Na kuma rwĩga rwa mana nĩ tũrakũwishi mũthenya mũrathime wa Jamhuri, mũthenya ũrĩa tũcelebrataga wĩathi witũ tũhana ta bũrũri, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua citizens a bũrũri ũyũ, tũrĩ a Kenya, tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu, na tũgagĩcoka tũgakĩririkana mũthenya ũrĩa twahotire kwĩ govern tũhana ta bũrũri, tondũ mbere ĩyo twagĩathagwo nĩ Mũngeretha. Tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa guothe ũrĩ ũkĩrĩa thigũkũ yaku ũgĩcelebrate hamwe na arĩa wendete, nĩ kũkũici tũrakũici Jamhuri Day ndathime ĩiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa tũrambĩrĩria topic njerũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, topic ya Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ. Na gũtirĩ kahinda kega ga gũcelebrate mũthenya ta wa ũmũthĩ ta gwĩciria ũhoro wĩgiĩ topic ĩyo ya Jamhuri, ũrĩa wĩathi wama ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ. No nyende gũkũririkania atĩ kiugo Immanueli kĩahũthĩrirwo nĩ mũraika akĩaria na Mariamu. Ngĩthoma Mathayo 1:23 mũraika nĩ erire Mariamu rĩtwa rĩrĩa agatua mũrũwe ũrĩa akagĩa nĩ ũkũgĩa na kahĩĩ, na kahĩĩ kau ti rĩtwa rĩrĩa ũgetherera ũrĩa ũgeta, ũgageta Immanueli. Narĩo nĩ rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuga Ngai hamwe na ithuĩ, kana Ngai ũkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma Ngai ende gũkorwo hamwe na ũmbi wake, hamwe na andũ arĩa eũmbĩire? Tondũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ muoroto wa Ngai kuma o kĩambĩrĩria. Njuge atĩ Ngai ndombire mũndũ atuĩke independent kana eyathage. Ngai ombire mũndũ nĩgetha amũtongoragie. Na nĩkĩarĩ wega mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcelebrate Jamhuri, twĩririkanie ũrĩa Ngai atũheaga wĩathi wama rĩrĩa arathamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngũririkanaga hĩndĩ Isiraeli mathire kũrĩ Ngai makĩmwĩra ithuĩ tũrenda tũhe mũthamaki, nĩ tũnogetio nĩ gũtũra tũtongoragio nĩ Ngai tũtarona. Agathiĩ akaria na Musa, akaria na andũ, na kuu agoka agatwĩra ũrĩa tũgwĩka. Nĩ tũrenda kũhana ta ndũrĩrĩ itũrigicĩirie tũhe mũthamaki. Na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ quest yao ya gwetha mũthamaki eventually nĩ yabĩrire, tondũ athamaki arĩa maheirwo, onokorwo nĩ maheirwo athamaki gwa kahinda ka mĩaka 400, unfortunately makinyire handũ magĩtwarwo ithamĩrio na ũhoro wao wa athamaki ao ũgĩkinya mũico. No nĩ kũrĩ ũthamaki ũtakinyaga mũico, no ũyũ nĩ ũthamaki wa Ngai, tondũ Ngai ndombire mũndũ nĩgetha eyathage, ekage ũrĩa ekwenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩ kĩũru ta mũndũ akĩyatha agĩkaga ũrĩa ekwenda atarĩ na control. Ngai ombire mũndũ nĩgetha amwathage, nĩgetha amũtongoragie. Ngũririkanaga ciugo cia Jesũ akĩaria na arutwo ake, nĩoka kũmahonokia mehia-inĩ, nĩoka na nĩgetha amakũre na atuĩke Ngai wao. No amerire atĩ nĩ kũrĩa Mathayo 16 mũraini wa 24 kuma mũraini wa 24. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra no nginya erege we mwene, oe mũtharaba wake anũmĩrĩre. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wothe wendaga kũhonokia muoyo wake nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Nĩ Jesũ ũraria na arutwo ake, aramera nĩ ndĩramenya nĩ ndĩmwĩtĩte nĩgetha mũgĩe na freedom, nĩ ndĩmwĩtĩte nĩgetha mũiguage mwĩ independent, ĩta ũrĩa tũrakĩyatha mũthenya wa ũmũthĩ tũhana ta bũrũri wa Kenya. No ndikwenda, no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, independence kuma rĩrĩa twamĩgĩire rĩ, what are the pros and the cons? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngiuga tũ benefitĩte na nĩ marĩkũ tũta benefitĩte? Compare Kenya ĩrĩa yagĩire independence 1963 na bũrũri ta South Africa ũrĩa wagĩire independence 1984, kana ta Hong Kong bũrũri ũragĩire independence the other day. Tũngĩcompare atĩa? Reke ngwĩre gũtirĩ freedom ĩngĩiganĩra mũndũ ĩtaumanĩte na mũmbi wake. Na nĩkĩo Jesũ arera arutwo ake akamera atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe wendaga gũtũria muoyo wake nĩ kũrwo akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake kana anengere muoyo wake nĩgetha niĩ ndĩmũtongorie, ũcio nĩ akaũtoria.
celebrate Jamhuri de muthenya wa ũmũthĩ. My brother na my sister, no njere gũkũririkania atĩ wĩathi wama umanaga rĩrĩa twaneana mĩtũrĩre itũ kũrĩ Mwathani Jesu, kana rĩrĩa twera Ngai watũmbire nĩgetha ũtwathe, watũmbire nĩgetha ũtũtongorie. Nĩyo tũreta, ũcio nĩwe wĩtagwo Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ti mũndũ eika, mũndũ ewika, you are limited harĩa ũrĩa ũngĩka. You are limited. Nĩ andũ aigana maneka maũndũ makaiga mandigĩtĩkia nĩ ndeka ũguo njaigua kwĩyohera nĩ ũndũ wa kĩũndũ wa wĩkire. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, even you yourself ndũngĩhota gwĩtongoria, wĩ limited harĩa ũngĩtongoria. No reke ngwĩre, rĩrĩa wetĩkĩria Mwathani Jesu agũtongorie, mistake iria ũngĩka rĩrĩa ũretongoria nĩ ikinyaga mũthia, na Ngai nĩ agũteithagia, tondũ we are also our worst enemies. Nĩ tũkoragwo na merirĩria mathũku, nĩ tũkoragwo na maũndũ thĩinĩ tũrigagwo macio marĩa thĩinĩ wakwa, marakara, mang'ũrĩ na kũmenana, gũthũrana, ũiru na maũndũ ta macio marĩa matũmaga andũ mokanĩrĩre kana andũ meke maũndũ ma kwĩhat. No reke ngwĩre, rĩrĩa wanengere mũtũrĩre waku kwĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, mũndũ ewika nĩ limited, wongerera Ngai ĩgatuĩka Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, reke ngwĩre mũtũrĩre waku no ũkorwo wĩ wa ũhotani. Celebrate Jamhuri de muthenya wa ũmũthĩ. My brother, my sister, no nyende gũkũririkania atĩ true independence thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no ũmĩonire waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani Jesu nĩgetha agwathage na atuĩke wa gũgũtongoria. Oreke Ngai atuĩke Ngai wa kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo. He mũndũ aigire atĩrĩrĩ, if he is not God of all, he is not God at all. Akiuga atĩ angĩaga gwatha maũndũ mothe ma mũtũrĩre waku, athe family yaku, athe biacara ciaku, athe relationship ciaku na maũndũ marĩa mothe wĩkaga, then ti Ngai kaimana. Ngai angĩra gĩtũteithia nĩgetha tũneane mĩtũrĩre itũ yothe kũrĩ Mwathani Jesu, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wothe wendaga kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkorwo na muoyo wake nĩ ũndũ wa Mwathani ũcio nĩ akaũhonokia. Nĩ ũrenda true independence thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, neana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani Jesu na ndũrĩ hĩndĩ ũkarigireti. Kuma rwĩga rwa mana tũramũwish a happy Jamhuri Day, mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na ũhotani wa Ngai, tũkĩhoya atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere kuongerereka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha atuĩke Immanueli, Ngai hamwe nawe. Amen. Reke tũhoye hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku, watũririkania atĩ we wĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Na message ĩno nĩ ya bata mũno kũrĩ ithuĩ tũhana ta Kenya celebrate Jamhuri Day ya mwaka ũyũ wa 2022. Guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gũtũtongoretie, ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera na tũgakinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho, twarũire nĩgetha tũgĩe na wĩathi, na nĩ twagĩire na wĩathi tũhana ta bũrũri. No nĩ watũririkania Mwathani atĩ wĩathi wa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no tũwonire tũngĩneana mĩtũrĩre itũ nĩgetha ũtũtongorie, tondũ ndwatũmbire twĩtongoragie, watũmbire nĩgetha ũtũtongoragie. Mwathani twahoya tha ciaku no ũtugi waku ũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa Immanueli. Hingũra ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tuigue maũndũ marĩa ũngĩenda gũtũruta. Ndarathima my brother na my sister, ndarathima mawĩra mao, ndarathima family ciao, ndarathima biacara ciao, ndarathima ciana ciao na motungata mao mangĩgacĩra marĩ mbere yaku, ũthiĩ na mbere gũthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twagũtĩa na twakwenda mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai mũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Patrick Iburu, happy Jamhuri Day my brother. Ngai akũrathime. Karathi Harun, happy Jamhuri Day. Julius Kamau Njoroge, it's good. It's a good God. Amen. And happy Jamhuri Day. Nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tha ciake no ũtugi wake imũhotanĩre, mũgecelebrate Jamhuri Day na muone guoko gwake gũkĩmũhotanĩra arĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtindie thayũ. Nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Ngai. Asanteni sana. Thengiũ mũno.